Gĩgĩtĩ kuja wandĩkĩrwo ũmu ĩkũrĩire na ciothe na nĩgetheru gũkĩario na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba ĩkũrora na kũngĩ. We nĩũheanaga thikũ na mahinda. Ithuĩ ndundu ya atungatĩri a ikĩro ciothe kuma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩtũkwenda kũmũnyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene mahoya-inĩ marĩa magakorwo Kamukunji Ground mũthenya wa mweri 18 juma ĩno ĩroka. Nĩtũgakorwo tũnyitanĩire na Prophet Maina wa ODC nĩgetha tũgĩe na mweke wa kũhoera bũrũri witũ, na koguo nĩtũnyitĩte ũgeni atongoria a ikĩro ciothe kuma ũrĩa mũnini nginya ũrĩa mũnene. Ũkai tũthaithe Ngai witũ ahorie bũrũri. Ũkai, ũkai, inyuothe